Muikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa matereba arĩa makoragwo makĩrutĩra biacara ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Nicholas Mbugua augĩte ũndũ ũyũ nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũrehe ũthii wa na mbere wa bũrũri hamwe na kũmaũra mĩnoga mĩnene ya thabarĩ ndaya ĩrĩa ĩratũmaga aingĩ ao matũre thikũ nyingĩ barabara-inĩ. Ti Kenya ya mbere kwanjĩrĩria mĩgithi ta ĩyo, ona Rũraya Western countries nĩ kũrĩ. Na ndĩrenda kuga mũgithi ũcio ũrarehe container magana igana rĩmwe na ĩrĩ na kona igĩrĩ nĩ angĩkorwo nĩ ũkũ program ũgokaga after every 1 hour rĩ tũrabatara marori double nĩguo tũhota gũkiria kũkũ container cirarehwo, tondũ angĩkorwo wa tene ũrarehaga container na thikũ 3.5 rĩ no ũroka na mathaa 4 rĩ na nĩ ũkũ program ona rĩngĩ ũkage after every 1 hour ũgoita container rĩ ndũkuona mũndũ wĩna rori twendie kwendwo agũre 40 tondũ na container kĩrĩa ya ndinĩrenda gũthera nĩguo iria iroka nacio ihote kũigwo. Tondũ ndĩ naiguire poti nĩ rarehe kiri-ini igana rĩmwe tondũ nao nĩ mwawĩra nĩ hingo waingĩha. Mũgarũ na meciria ma aingĩ atĩ ũrugũria wa mũgithi ũyũ mweru wa mirigo nĩ ũgũcũngĩrĩria matereba kĩhĩri gũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao, Mbugua aroiga nĩ hĩndĩ kao gekwĩruha kuona nĩ marĩhotaga gũkua thabarĩ nyingĩ mũgarũ na itĩna iraihu rĩa thabarĩ ĩmwe tu ĩrĩa marahotaga gũkua hau kabere. Burundi na Rwanda kwanja nĩ moreire Tanzania nĩ ũndũ wa gũkorwo poti ya Tanzania ĩ hakuhĩ nao na kilomita 200. Rĩu ĩno itũ ĩrarehwo kilomita 100 hakuhĩ 700 me kĩndũ. Rĩu koguo rĩ nkonora nĩ ũngĩkĩrutithania 200 mara ma Tanzania na 5 na ma mũgwanja ithe mati andũ akĩseverwo kilomita 500. Kilomita 500 ngĩtara ndithero ĩrĩa ngari ĩkũnyua allowance ĩrĩa ũkũrĩha ndereba ũtare ngari one kũnina magũrũ kilomita 5 na watinĩrio rĩ nĩkĩo kũgirio coka Kenya. Koguo mĩrigo rĩu acio othe nĩ megũcoka Kenya tondũ twakuhĩrĩria makuagĩre mĩrigo yao harĩa ICD kana makuagĩre mĩrigo yao harĩa Naivasha na no marori maitũ na marori ma Rwanda na ma Burundi matingĩigana matingĩhota kũhũnia andũ akũ mĩrigo. Augĩte ona gũtuĩka matirĩ maraguũria mũtaratara wa marĩhi marĩa marĩkoragwo makĩrĩhia ahũri biacara arĩa marĩbataraga gũkuĩrwo mĩrigo kuma depoti-ini, aregereria container ya futi 20 ĩrĩkoragwo ĩgĩkuo na mũigana wa gatagatĩ ga ciringi 18,000 nginya ciringi 20,000 kũringana na ũraihu wa itĩna. Container ya 40 foot ĩrĩhagio kuma 100,000 kuma Mombatha kũreha Nairobi na mũgithi ndĩrĩgwo kũrĩhia kĩndũ ta 50,000. Rĩu koguo mũndũ ũcio angĩcoka oke arĩhe 20,000 kũrutĩrwo Embakasi gũtwarĩrwo kĩrĩa city center kana industry area rĩ ndũona mũndũ ũcio nĩagĩcebete ngiri yake 30 na rori ĩyo nĩyona wĩra na rori ĩyo nĩgũthiĩ rĩu kuma haha ona nĩgũthiĩ maita 3 ngĩgĩthiĩ maita 3 rĩ thĩndĩ akĩrĩhwo 60,000 ũngĩkĩrutithania na nĩ mũthenya ũmwe gũkũra Mombatha gũkũra Mombatha no nginya ĩkĩtinde ĩgĩũka mũrigo ũcio ũkarutwo rũciũ rĩ koguo mũrigo ũcio kũrĩa thikũ 1.5 tondũ ĩgũka aingĩ mokaga makarara harĩa junction ya Machakos na arĩhirwo 100,000 rũcinĩ akaroka gũthiĩ ningĩ agagĩthiĩ kũrutwara mũrigo kwa mwene rĩu mũthenya ũcio nĩ wathira ndarĩ wĩra ũngĩ kũruta. Mũgithi wa mbere wa makũmbĩ 52 ũrahũrirwo cabi kuma mũciĩ wa Mombatha nginya gũkũ Nairobi mũthenya wa ira thaa 11 cia kĩroko ũkuĩte container 104 na kũrĩa ũroire ihinda rĩa mathaa 10 gũkinya nginya depoti-ini ya gũkũ Nairobi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩcukĩro gĩkĩ kĩa mĩrigo mwena wa Embakasi Simon Wahome augĩte megũkorwo makĩambia mĩhang'o ĩno ya ũkui na mĩgithi ĩna na kũrĩa megũcoka kuongerera ĩngĩ thutha-inĩ kũringana na ũrĩa wendi mũnene wa motungata gũthiĩ na mbere ũkĩyumĩragia. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.